Rushini rwega gacokie ngatho ni ndu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV ni muthingi wa rũrĩrĩ na nĩ ngatho na wĩ mũndũ wa bata ngwĩraga o mũthenya ndũkanerwo wĩ mũndũ ũtangĩhota na ona werwo ciugo icio gwetaga ingĩ cia kĩrathimo thĩinĩ wa kanua gaku tondũ Ngai atwĩrire ciugo cia kanua gaku ciĩ hinya mũno na rĩrĩa agĩtũtigĩra rĩrĩa mũrũ wake Jesũ abatire atũtigĩire ũhoti wa gwĩkaga maũndũ. Hallelujah. Na rĩu nĩ wega ugage irathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha ũkarathimwo. Tuma na mutonyi ni agikorwo agitwira maundu maingi muno na twiragwo kirira ni urathoni no nginya ugagikorwo ugifundithia na nigetha ugagikorwo ukimenya haria mbugi yaterire muriha. Ngoragwo ngiuga atiriri hindi itu ya tene aciari ni magire gukorwo makira ciana kugaga aca. Riria urarira mwana wa kairitu mwirage muonagie kuga aca. Angikorwo ni onana na mundu na ndramwenda ni augage ndarenda akauga aca. Angikorwo ni araheo wira atarenda hihi kuri undu arathia akagerera maundu moritu muonagie kuga aca kana kuga no ti guthia gitaha guku na guku tondura ukoraga mwana akoretwo akinyitwo kia hinya ni mundu agacoka akagia nda mwathie cira-ini gukeragwo mwana uyu akoretwo akinyitwo kia hinya ni uru na ni mundu no ni undu tutonirio kuga ca tuonirio gutia andu aria akuru tuonirio kumaragiria wega no tutionirio kuga ca onia mwana waku kuga ca na nigetha akamenyaga kiria kiega na kiria kiuru na riu ni ihinda ria kurunga igire na kurunga igire tukoragwo tukihe mwihoko na nigetha ngwiraga wi mundu wa bata na nigetha ukakionaga njamba na ngatha iria cikoretwo igikinyukia ikinya thengia yao gukorwo magereire maundu maritu mena magigi matiakuire ngoro na nikio kurunga igire tukoragwo tukihe mwihoko wati onawe wi njamba na no ukorwo ugikinyukia ikinya riu riki muthenya wa umuthi twina mugeni na mugeni witu etagwo Ruben Gitau. Ruben Gitau niwe CEO Emso Sacco na ni agikorwo na maundu maingi muno ni kambuni nene muno no thengia yoguo tiri ta imagine Ruben niwe wereheire mbeca ciake cia guthie thukuru wa secondary we oreheirwo nginya university we ukinyite hau na nginya ndurenda gukorwo gikinyukia ikinya ukemena Ruben ereheire na nikio akinyite ha no mbere ndayareke tobe tumugeithie tumunyite ogeni guku gwitu na nigetha atwire ritwa riake na aumite ku na ni mwana wao na nyina na ithe wao uhoro waku ni mwega muno ni ngatho ni ndu wa guka asante sana rucini rwaku ni rwega muno tukakunyita ogeni thengiu muno ni ngatho namba ithano ri ndukimere witagwo atia umire ku witagwo atia na ciana ciaku cietagwo atia nigetha twambiririe. Okay. Otagwo moigua njitagwo Ruben Gitau na njiarirwo itura ria Karia mwena wa Ikino that is Kiambu County na nine ni mwana wa mbere gwitu mucii na ndi muthuri na riu nitugerire maundu-ini maingi muno mwena-ini wa kugera mathina-ini maingi. Ikino ni kwega muno ni kwega utina uru ni murasa thayu muno na Ngai areka uria rendire ni wega andu makirute wira maundu maria murenda gukorwo kuhigirio mambere Ikino ni mariku ithiru wa mbere ni kwamba kuhe ugitiri kwina thina aca gutina thina kindu kia mbere menye itware tingikara niguo ritari na ugitiri niguo tuhe ugitiri coke gwitikira turute wira biashara no njega ku biashara ni njega Ngai no aruta wira mwega niguo wega yes ati ugiciarwo wari mwana wa mbere ni mwana wa mbere no turia wi mwana wa mbere kikuyo igaga ni tari yo ithe koguo mwana wa mbere maundu magikome maritu ni akuwa mirigo miritu muno na maundu mangiagira still no ateithikaga ndukuigua mwana arereirwo thina-ini mwana uria mukuru ni ari maundu maingi muno akuaga maritu muno tondu ciana ici ciothe ni wirorete iguru mitugo miikarire ona mithiere ndukuigua mwana uria mukuru ni mundu koragwo aroretwo muno tondu no athukie ciana iria ingi na no aciagirie ndukuigua kugaigua wi mwana uria mukuru ni Ngai aguteithie uhote kumenya ni kwa andu magucuthirie methutha waku guciarwo ndaciarirwo ndirio mwana wa kawaida na kurerwo ngarerwo kawaida na ndaciarirwo itura riu ria Karia thiini wa Kiambu na ningeire maundu-ini maingi muno thiini wa muturire-ini uyu nigetha nginye riu nginya hau nginyite na ngoiga Ngai ni hotaga gutwiciria wega na gutubangira miturire tondu mundu ndakoragwo akimenya rucio rwake ruhana atia
otiga Ngai akonyitire guoko. Na kai muhunjia tondu raria ta muhunjia. Reke njuge ndi muhunjia. Aya we muhunjia. Ndi muhunjia. Ndugataga itura rikinu. Kune ku Ngai aheire. Okaida akago gitungata. Eta gukanitha wa Hosana. Ambassador wiki no tauni. Etombe tuthie kuhunjia, etombe tuthie thini wa kuhunjia guku kungi gwa kuhe andu mwihoko. Ugikura ukimenya wakorire kana mkwari na ciana ingi thutha waku mwathire cukuru ku. Ngikura ndekorire ndi mwana wa mbere na guthoma tugithomera thukuru etagwo Oriuki primary school. Riu ngithie gya kirathi gya kanana no ndu wa wagi wa mbia ndihotire guthii na mbere. Ngikora riu mathina ni maingihire muno tondu ni urakora wina ciana ingi cie thutha na ciana icio ni irabatara kurerwo, ciana icio ni irabatara guthoma na ni ui tigane riu mwana hindi yo gukinya kirathi gya kanana ona ko tari kurikia na wari undu muritu muno kuona mwana ningira secondary ni undu wa mathina maria mari kuo. Riu kugo ndakinya kirathi gya kanana wira uria wari munene tondu itu kuma gwitu mucie turigicirio ni macamba-ini ma kahua. Riu ni ukuona thutha wa kuma hau ni guthie gutua kahua kurima mihari. Hindio mamu wanyu na baba nyuma na uta wira uriku? Hindio baba andikitwo washimeni. Utaga wira washimeni na beciria ari hagu itehotaga gututhomithia na kuria. Ona ni ukora nditwakoragwo na mathiri maingi muno tugethagia kuria ona kurarira rimwe twararagira. Riu kuoguo nikio itahotire kuingira secondary. Baba niari na wendo muno wa gututhomithia na ni wakoraga nginya ni marageria kung'ang'ana na mwarimu atutikirie tuthome akamuheaga ciathi okorwo ni kahwa twatinda tugitua na kahwa kau gatingimuteithia. Kahwa kau kiria gekaga handu hagure nguo kana aria nyama kana thie akinyuta thuri aria angi kambi-ini. Wira uria munene arutaga ni gukora ati mbeca icio ciroima ithiete kuriha thire wa thukuru na ringi ciokaga ikorete ena thire. Riu kuguo no akiona gatagati-ini ga ciana kenda we mwana wa mbere ukinya kirathi gya kanana ni kuri na ciana ingi ta 4 cie thukuru cie thutha wakwa na iria ingi still cikirio mucie. Riu no gukiona ni hari na kahinda karitu muno ga gukora na kuona ati ni wage na githomo kiria wagirire. Riu ni ndathi macamba-ini riu ku ni ku ndathire riu kwanjia riu kuruta wira ngamikaga shua okorwo ni kuri mwana riu ri urenda guthoma ni ngota kumurihira thukuru ona macamba-ini ku make sure ya mucie ni wanjia gucenjia tani ndirikanaga okorwo ni ta ng'ombe ya mbere ni ndagurire nigetha twanjie kuona iria mami agatwaraga karia akona thendi. Ng'ombe ya mbere ukugura urutite wira uriku? Ndutite wira macamba-ini na camba iyo yetagwo Farani Estate. Riu koguo ona ng'ombe iyo twamigura ndamitire Farani ni undu wa kuria wathire kuruta wira. Ni undu wa kwenda thie kuruta wira macamba-ini. Ndenda tuke atiriri aha Ruben ni warikia class 8. Warikia class 8 wathire kuruta wathire ku? Ndarikia class 8 ri umenye ithu tukirerwo ri twahinga thukuru ri hindi akahwa keruite tondu kabane ga season igire mwaka ri twathia gutua kahwa. Riu koguo ithuĩ ni twareretwo na wira wa kumenya ati macamba-ini ni gutuagwo kahwa no haria tutingiandikirwo no twarikia kuhinga thukuru twatengeraga macamba-ini gutua kahwa nigetha tuone mbia cia kuria na mbeca cia gwituteithia muikarire-ini. Riu koguo ndarikia class 8 ndeka kigeranio ndaguthukire ngithie kuria gwitagwo Farani Estate kuruta wira. Kuruta wira kurima mihari kurima mihari ya kahwa. Kurima mihari ona ndirikanaga ndathi ku Farani Estate ndaregete kwandikwo tondu nderagwo ndi mwana no tondu wa mathira maria ngirire ri ni ndageire gwika kamua kurima mihari ona ugakoraga nginya ndatiga atumia angikorwo thaici wiga no guo ri hindi iyo ndareka mundu kanini tondu no akiona mundu akimete class 8 ri twari horo wa miaka 12 guthii na mbere no ru ndathi kuria ri ni ndende tondu wa kio koguo ni ndarutaga wira na njira nene muno nigetha nginya na manager ri akahota gukiona ti theru mwana uyu ona okorwo ni munini ni ahota kuruta wira na gukira andu aria angi. Koguo ni warutire wira na hinya muingi muno? Ni ndarutire wira na hinya muingi muno na ningi ni ndu wa ruo tondu ndonaga riu ingiakuruta wira ri riu ndikire na muikarire. Kuria Farani ri ni kuraihu na mucikana uguthie gukomaga kuu? Ni ka distance kanene no rukia twekaga waima mucie tondu twagirwo ni kuingira wira the imwe riu ni twimaga kindu thinacara nigetha ithaa riu rimwe ri ote guthie barabara-ini. Riu koguo ni ti handu ati hanini nigetha uthie ukinye Farani kuruta wira ukiandikwo. Riu ngithie ngikiandikwo na ndarikite na kibandi na ni thutha wa mami kunjaririria na andu angi
ukijariria ningi ndathia gutwa kahwa ni makionaga tondu okorwo ni kahwa twaheo wira ni uguthie oko marebe ni matatu murendo muneane gitwe uthondeke thiku ni ndatuma matatu na ngakiria riu koguo ni ndakiandikagia ni ndetikirikaga ni undu wa kio kia wira ukiruta bara riu ngita wira Faran Estate na riu kuma hindi yo tondu tureirwo nyumba-ini ya Ngai ni mami kuma Sunday school nduginya twakinyite ni ndakiraga nginya ngona ta Ngai utari utumaga tukorwo twina mathina maya tondu ni ona ringi ona ndore matoi Ngai maundu mao ni maratherema ciana ciao ni irathie wega no gakoraga ciana icio nginya maithe macio ni irahota guthi nao kirabu na kumatumaga njohi no ithui mami ndetikagirie tuthi tugacere atuigaga tuohe handu hamwe tondu ngigwikire no wathie kwangania no nginya uge uma kugira ki riu kuguo ni atuhanaga ta twenda tuikare mucii onoko ni turaria thina ucio korwo ni ithu turauria no de kwenda wanjie kuoya maundu mangĩ kuma na nja riu ri kaingĩ mami ni akiraga ringi oko ni kire turaria hwaini ni aratuhoera ni araikara agithaithaga Ngai agiturathimaga no ithu hindi tutingetaukirwo tondu ithu turageria kurora maica ma ciana iria ingi na twageria kwirora tukona mwana uyu ni ahota kuria sabaci no ithu guku ni githeri gitari na mboco riu wageria kurora muturire ucio ri ni muturire muritu na muturire uratuma wone kai kuhonoka kana kwenda Ngai ri tari kukwatuma mundu eke atia mundu ari thina riu ni twamenete Ngai wa mami muno hindi yo twi ciana na riu wona ndathie Faran Estate riu mundu ekugimara he andu mwana akinyaga akaremwo gukontrolika riu ni ndambire ngiuga riu ni mami yo no ni ndete kanitha riu ndiguthi kanitha ringi riu ni ndatiga riu ngianjia kuingirana na rika tondu riu namenya riu mundu ni akiruire na riu ndio mundu eragwo wona akiruire ithe ndakigimara riu ngianjie riu ni wambia gwitawara no anjia gwitawara riu ndio ni twanjia kuingirana na rika riu ndajia kumira barabara riu thigatete-ini ka rika riu ri ni kugukora maundu maria utekaga no wanjia kumeka tondu ni gukora gatagati-ini kau kwina andu maranyua thigara na andu anyuaga ndurutitwo uguo ni ugukora kuri andu maranyua mung'ari na njohi na amwe bangi na mwenao na ndurutitwo uguo okorwo ni kwenda rutaga wira Faran riu menye ndiraruta na andu arika riakwa andu aria mandikitwo ku ni andu ni ndina miaka 15 ni andu mena miaka 24 na angi 30 na angi miakuru no riu twi hamwe na tauta wira ta team riu koguo ni ugukora nigetha hote kuikara kirathi-ini kiao ni ndiageria gwika maundu kuiganania nao na wika maundu maria mareka riu ni ndekorire ni nguingira kunyua thigara ni nguingira kunyua mung'ari nigetha utamburwo nigetha riu nani njigue riu ri ona ni ndigatagati-ini kao tondu riu ri thigara no yekaga uguo ona yagwatio ri riu twakoragwo twi timu ria ndawa yagirwo tuikarite thi ri tondũ twakĩhũra nginya ndawa cia kahũa rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora tũikarĩte thĩ nĩwona gathigara kamwe kagwatio ũrĩa wagwatia tũranyua tũrĩ ithuothe rĩu rĩ gatingĩkĩhĩtũkio na mwĩ hamwe mũikarĩte thĩ mũgĩ-discuss ũndũ kana mũkĩaranĩria ũkore atĩ we nĩ wahĩtũkwo nĩ gathigara kau rĩu nĩ ũgũkoya utekumenya atiriri gathigara gaka ri gagacoka gakwerekerie ku wanyua tondu riu mwi nguruvu no hindi gakinya ugekora ni weingiririe thina-ini utekuhota kuma riu kuma hau ri niguo ndonire muturire uyu tiguo ni ndutitwo na nikio muno njugaga ati ruta mwana njira ya Ngai ona angikora muthenya umwe ri ni ageka ati ni akaririkana riu hau riho ndakirire muthenya umwe gukigia na kisha kanitha-ini kwa mami agithomaga riu muthenya umwe ngiuga ni nguthie na ndiathiaga nigetha njitikire mwathani no ria mundu aiguaga ni ndira guthie kuu na riu hindi ndathie kuu nigetha hote kuigua ndi kuo ri ngomba kugerera gatura kau getagwo Karia nigetha nyambe thie nyue ngirathi imwe ya mung'ari nigetha thie njiguite riu ndi mwega tondu ni ndamenyerire na njohi gituika riu ni yaingira thiini riu ni ndaigua riu ndirahota gwika undu itekunyua riu ndagithie riu kuu oria andu magithiaga riu niho ndakinyire handu muhunjia gikihunjia na ndigwe we mung'ari ni nyuete na mathigara ndio ndanyua thigara cietagwo roster ndi kana waciui roster na cietagwo champion riu hindi niguo ndaingirire ngianjia ciare muhuko no rimwe Ngai na utaka wira wa kiama muno tondu uria hunjia moigaga nyitana imoko tuhoe uria twariganitie nake ari mwanake riu wa kanitha kuu riu ri akihoya ndamuraga uguo ngamuria ni ati oroiga riu uyu ndiramenya uria areka tondu na ukihoya na niwamenya magikihoya no gukoya nginya na thiomi ndiri kindu understand riu ria makihoire ri ria muhunjia kinyire riu niwamenya mahoya makirikira ukiurio no kwenda gwitikira mwathani ri undu uria watumire thi haria mbere tiui ngithingio ya guoko na iguru na ngithia na mutura wakwa hari mwathani ndani na ngiurio kana hena indo ndina cio tondu akinunga mung'ari riu niguo ndarutire thigari ndari nacio ngicigirira hau ona ni njui cia thire gikio kioro gya kanitha na riu kuma hindi yo tondu kwari juma ri
riu ndietikiti ni ndahonoka tondu nduria caitani ekaga munene ni ati ndenda gukuonithia no wahonoka na kuigua ati no warika rika riaku riu kugura muthenya uyu ungi hwaini itha ria thina sato ima wira-ini kuria barani riu ndathiete okaria ringi nigetha thinga ukanywe thinga kinywe no Ngai ni mwega tondu Ngai ni atumaga muraika wake mutumia wiho wetagwo nyina wa mangi niwe wandugamiria kinjira gitauka githahonokire mwathani agocwo aratakwa ndiamerite ndahonoka riu hindi iyo niguo anjitire ndandekirie toikarire nake kuma thinacara nginya thaa igiri na gicoka akinyumagaria riu muthenya uyu ungi akija tucemanie kanitha-ini ona mami ndoe ni ndahonoka amenye riu ndathi kanitha-ini niguo ndarutire uira ngiuga ni ndahonoka na riu muhoyagire riu kuma hau riu menye mundu akihonoka aria mwena uria ungi ni gutigaga na riu haha ri niho ugurire kagombe getagwo Farani ri ni ngurite ndirio kuu ni tu pesa ugusevu tuthendi tutu ri ni tuthendi urathi ukionganagiriria na riu ri maitu mukuru ri tuge maitu mukuru tuge ti maitu mukuru tuge ati baba na tumia ri no ni maitu wa brother ya baba ni anyendete muno ni undu wakio akijia tuthendi turi ukaheo kamucara ucokaniririe kagombe aka ndi ukwenderie ta andu ari angi ni ngakuhe gikiheo no hari ndungiheo buri riu ngikimunegera tuthendi tuona korwo hindi yo kuona ngiri yari goro muno ri ndu hinya tondu twari aguciringi 29 ciringi 29 na thumuni muthenya mugima riu hindi ugucokaniria ngiri imwe ri akunegete njau na ngiri imwe ri ndwari undu muhuthu koguo wari gitio na kuona ndina kio niguo riu ri ndirenda riu tukorwo tugithie nginya ugicokia cukuru nigetha tukinye riu muturire waku riu haria turi na nigetha tukorwo tukioya thimu nigetha wambe ukorwo ukihe andu mwihoko riu kuma hau ri ni riu ndagithi kanitha-ini umenye kuria wira ni wari makuruteka na kuo itura riu ndahana ta ndinyiki tondu ndikina na arata riu kuma hindi iyo niguo riu ndanjirie kuria ndarutaga wira ngiamba ngitiga ku Farani riu ngianjia kurimia mabuti ndiku mabuti-ini ri noguo Ngai oire mundu umwe na ni angenagia muno wetagwo Gacimu niwe wanjoire akinyingiria wira-ini wa moko wira-ini wa miako ndi mundu wa moko riu kuma hindi akianjia kunduta gwikira icicio riu kuma hau tondu wa thina uria ndari naguo ngiunyita na njira nene muno tari mbego ya handu thiini wakwa na akiagitikia kunduta ena wendo Ngai akimuhuthira ule mundu onaga ni eruta nigetha muture waku cenjie akinjiga nduka-ini yake ndenda icicio ngathie ngagira riu wira wakwa wa mbere ndarutire oitura riu igwa hunjagia itagwo ikino riu ria ndarutire no imagine wira omwe ndahirwo wi contract wa gwikira icicio ndonire cingingirire na cingingirire ciari mbeca nyingi muno hindi iyo tondu mbeca icio ndi mwanake ri ndahotire kugura giti ngiota kugura metha seti ya giti na metha na riu ri tondu tutike nyumba ndacigire kiubu uno akiona nyumba ya mwanake ihurite ki ihurite giti na ikaihura metha na gitanda kiega riu kuma hindi iyo riu nani ngithie ngikuraga no andu ni undu wa kio ri ukonaga ndarutira mundu wira ri ni aheithia kwi mundu ungi tondu ndagikura riu hindi iyo niho ndagikinyire riu ngiona riu miaka ni igithire ni ngwenda kuhikania ugetha mundu riu ngigetha mundu riu ndikiri muthuri ndina mutumia witagwo Grace Wangari na ciana 4 mwetagwo mukuhi cio kitagwo ndungu ukumwetha uriri ura ndio wira-ini wa icicio riu ukumwetha guku icicio-ini kana kanitha-ini ndikumwetha icicio-ini kanitha-ini kana nyumba yao wekire icicio ni kanitha-ini riu ndakirirwa mieri ndio ndakiri ciamani wao kuria kanitha-ini riu gukiona gatagati-ini ukao ndio niguo ndakitwo kendanire na riu tugigika hiki niguo riu ni tugukorwo tugithii thiini wa muturire waku wa hari ukinyite na nigetha ukorwo kiariria mbeu njithi na mundu wothe uria urite mwihoko na we uranyitanira na ithuĩ turaria na Ruben Gitau na niwe CEO wa Emso Sacco na kambuni ingi nyingi ni ukorwo agitwira na arakumiriria ungikorwo na thimu yothe kana kiuria o giothe ungienda gukorwo kimuria na utuhurire thimu na nigetha akorwo agigucokeria tuthie thiini wa riu riria wandukire riu kuma hau ri ndahikania ri mutumia okaniokaga na maundu maria Ngai agikoragwo muharĩrĩire nikio tagwo muteithia nigetha kuria we utangihota ri akatagwo gukinyeria riu niho twagire na rita ria kuga riu handu ha guthiaga tuthiage nduka-ini handu hangi ri no twote kuigura gatuka gaitu riu kuma hau niho twahingurire nduka ya kwendagia icicio Githunguri itura ya Githunguri twahingura nduka ya kwendagia icicio Githunguri town riu iro thiini wa Kiambu
ndukeo ni athire igikuraga tondu ni ndathiaga site ngathigitha mawira nake gatigwo nduka-ini riu wira ucio no wathire ugikura ngai akiuhe gwitikirika wira ucio ugikura na undu uria njugaga ni atiriri hindi iria mundu araruta wira ri ni wega kuonaga andu aria me mbere yaku nigetha ukahota gukinyaga ikinya tondu no wikare handu na andu aria me thutha magakugucagia andu a guthie mbere riu ni ndahotire kugia na ngwataniro na andu aria me mbere na riu muoroto wakwa wari atiriri to nduka ya kwendia icio ningenda muthenya umwe itwo hardware riu koguo ni ndahotire kunyitana na andu aria mena hardware nigetha menye kuma ikinya riri ni kinya ringi kuingianjiriria riu twiga icio tugithii uguo tukianjia kwendia rangi tugithii tukianjia kwendia mabati tukiendagia cuma tukiendagia riu indo cia hardware ndukeo riu ikineneha muno ikihota guciara riu hardware nene githunguri na ngi banana riu hau niho riu muturire ukihoka riu mamu wanyu no urakimurora nake riu no ndirakimurora tondu riu ri umenye ni tukina ciana no umenye riu ri haha ri ni woro tu iguru wakionaga riu mwana akingatwo ni agutumira ka message kana ni akuhurira thimu ndiri thukuru wakigeria kumuteithia uria guthi guthoma riu kuma hau ri niho riu ngai akihotire gugiturathima na wiro kineneha na riu kuma hau niho uhoro wa utungata riu wokire na reke njuge utungata ni ukoragwo wi undu muritu tondu tungata ni ngai witaga mundu na akamwira tiga uria ureka nigetha undungatire riu ngai niwe wanjariirie hindi iyo akinjira nyume wira-ini ucio nigetha thiga mutungatire riu wira ucio na wira wa banana wothe ngiwendia nigetha nyingire wira-ini wa ngai na riu nigo twagithire twikianjiriria tuyaga kigongona ikina tukianjia gutungatira ngai riu twi utungata-ini ri niho ndanjirie kuona yuthi ria ndirahunjiria ri uria marathinika ndi mutungatiri wao ciana icio iroka ina maratathi athiete kuria wira ndarona wira riu hau niho ngai anjariirie oru wa kwanjiriria emso ni ndu emso ri ni unyinyi wa ciugo kugatiriri empowering society empowering the society emso riu nikikaga emso indiki kambuni yake ndaki emso ri wira uri utaga ni kurehe andu hamwe maka save mbeca ciao mbeca ro icio ri makahe uruni nacio ni sako registered ni cooperative nigetha members makahota kurehe mbeca ciao hamwe mbeca icio still makagia na rutha rwa kuhota ucihuthira na gukopa niho riu haha eguciarwo kiroto giki riu kiroto giki riu naho kiuma nigetha riu kuma hau ri nayo emso sako ehote guciara emso real estate tondu reke ngwire wangeci andu ni magiragira mathina maingi na ungithikiriria kiriro kia andu no urikwo ni tha andu ni magiragira mathina maingi na andu makaga mundu ungimanyita no ngimarehe hamwe nigetha mahote gwiteithia tondu mundu ucio ni ukuona oko ni thiini wa sako na njuge sako no institution ile ngihota guteithia mundu kuhota kuona mbeca na njira iria ina raithi tondu ringi bengi ni irituhagia maundu ukonaga murimi uria munini ri ndari no hoti wa kuhota kuona karodi kangi muteithia biashara-ini yake riu hau niho wandukire riu hau niho uhoro ru wambiriirie tondu riu twambiriirie riu menye ndi mutungatiri na gukuru twina airitu na anake matire mawira riu ni kumarehe hamwe na kumahe idea na kumera riu no twanjiririe undu uyu nigetha undu uyu umateithie na ucoke uteithie andu aria matari no hoti riu kuma hindi iyo ri niguo twanjiriirie na kundu gwetagwo murorongo riu tukianjia kwaria na andu na kumonithia moke matu join ithui ona ithui tukianjiriria kurehe mbeca citu hamwe okori ta office te okumugathi mukariha omukiria kwiruta igongona nigetha andu acio moke na andu makihota gwitikira na makihota kunyitanira na kuona kioneki giki ni undu ungimateithia no undu ungimahotithia gukinya miturire yao haria mendaga na reke ngwira wangeci umuthi uyu tiga no haria utangihota kurehe andu amateithikite andu ni macenjirie miturire yao muno riu kuma hau twambiriria ni undu wa andu gwitikira guka hamwe riu nyamu iyo ni ahotire guthii reke tukorwo tukioya thimu na nigetha tukorwo tukicokeria ciuria eroreri aria marathi na mbere na kunyitanira na ithui hallo Kohana atia utire na uru mwana witu turaria na ukuma mwena uriku ucio munyire kuhana atia wawaya utire na uru aria na mugeni witu wa umuthe murie kiuria aba ugeitherie Ruben hau ndagithika muno die na uru ni ndakigwa maria gereire thengio
Agakiona nĩma thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Nĩguo. Ngakiona mũndũ ndekwenda akuage ngoro. Na mũndũ akamenya hena rũciũ. Nĩguo. Na mũndũ ndagakĩonage atĩ tondũ family na nĩyo ndongu nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo na mũtũrĩre mwega. Nĩguo. Tũrakĩona nĩma na twĩrute, by the way ndakena mũno nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩguo. Tondũ rĩu tigane kwĩhoka Mwathani rĩ. Ona hau arĩ ndangĩrĩ ho. Nĩguo. Niĩ njuge andũ anini nĩ twĩrute na ũhoro ũcio. Ndona niĩ o maũndũ marĩa agereire nĩ ta mongereire na rĩu no akĩona rĩu mũndũ akĩoneka nĩma ndathi na hau mbere na agagĩteithĩka wega biũ. Nĩguo. Gwĩciria tũgereire maũndũ mamwe nake. Nĩguo. Na ngakiuga nĩma tũrute mbeũ njĩthĩ ĩno nini. Nĩguo. Tũmĩonie hena rũciũ. Arabu then njoke rĩu nĩ ndona nĩ mũndũ mũnene mũno wa Sako. Nĩguo. Akĩũria rĩu rĩ tondũ we ndona rĩu nĩma we rĩ tondũ ndangĩkĩenda kuona mũndũ agĩkĩrĩa thĩna rĩ. Angĩmũteithia atĩa gĩ Sako-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha atuĩke memba. Nĩ egũkorwo agĩkwĩra na reke tũkorwo tũkĩoya thimũ. Ndũgĩtindie wega Munyĩrĩ. Katuwa thimũ ĩngĩ. Hello. Halo Angeshi. Hello. Naitwa Eunice kutoka Rundiani. Rundiani kũhana atĩa kana gaitũ? Nĩ kwega biũ Angeshi witũ. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkũigua rũcinĩ rwega. No maragũra indo kana marakũrora ũguo? No maragũra magũrĩte biũ. Nĩ magũre biũ. Nĩ ũkwenda kwaria na Ruben, ũrenda kũmwĩra atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ruben wĩ mwega. Mũno ndirĩ na ũru. Mwana witũ. Rĩu niĩ nĩ ndaigua karũgano gaku. Kuma harĩa kĩambĩrĩria nginya haha kũgũra tũteceti tũkaihũraga thingira. Nĩguo. Na ndamenya gũtirĩ thome Ngai atoĩ. Nĩguo. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ. Rĩu ayuthi ta arĩa me kanitha-inĩ yaku kana arĩa magũsaraundĩte harĩa wĩikaraga rĩ. Arĩa mangĩkorwo maikarĩte na njĩra ĩyo ya mũthemba ũcio wĩikaraga rĩ. Nĩ ũkoragwo na wĩigĩrĩrĩku ũndũ ũngĩmateithia at least makorwo mekũrĩte mĩnyororo ya mathĩna macio. Nĩguo. Tondũ mũndũ angĩkauma hau aumire nginya angĩgakinya harĩa ũrĩ kweli nĩ karũgendo. Nĩguo. Na mũndũ nĩ akoragwo akuĩte ngoro akaigua tangĩika. Rĩu no ũkorwo na kaũndũ ũngĩka wa gũteithia yuthi at least o marĩ igũrũ hanini makĩone onao no mahote kwambarara. Nĩguo. Ũcio nĩ ũndũ ngũgũcokeria oro rĩu. Nĩ ngatho mũno Eunice. Ndũgĩtindie wega mwana witũ. Ona mwana witũ tindie wega thengi. Arĩrie mbeũ njĩthĩ na mũndũ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Arabu coke no ũgĩtwĩre hanini ũhoro wa Sako yanyu na ũgĩtwĩre hihi mũndũ angĩmuona kũ rũrenda-inĩ na maũndũ ta macio. No njuge kũrĩ andũ arĩa anini mbeũ njĩthĩ mũndũ akaigua ngoro tondũ mũtũrĩre kana destiny ya mũndũ ĩ moko-inĩ ma Ngai. Na Ngai ũrĩa endete mũtũrĩre waku ũgaikara ũguo nĩguo ũgaikara. Ikinya rĩa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra Ngai agũtongorie. Tondũ Ngai nĩ aremagwo nĩ gwĩkĩra mũndũ angĩkorwo nĩ ũmũremagĩra. No ũngĩtĩkĩra Ngai agũtongorie ũrĩa Ngai endaga ũgatuĩka. Tondũ gũtirĩ mũndũ waciarirwo thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai atarĩ ũndũ amũbangĩire. Na gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo Ngai amwerekeirie kũnyarirĩka. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ kwamba gwĩconnect na Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩĩtĩkia atĩ ũrĩa Ngai oigĩte no kũhoteke. Na gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgũtua ũngĩmwĩhoka. Ti wega kũrwo nĩ hinya na ti wega kuona to tangĩhota na ti wega gũkua ngoro. Tondũ mbeũ nyinyi kĩrĩa ĩreka nĩ kwenda maũndũ ma naihenya nĩgetha mũndũ ahote gũkinya maũndũ marĩa mena andũ mena mĩaka 50. Ambĩrĩria o harĩa hanini ũthiĩ gũkũraga o kahora na ũgĩkinya mĩaka 50 nĩ ũgakorwo ũkĩrĩte nginya arĩa mena mĩaka 50 na maũndũ marĩa marĩ namo. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwa kwĩira na kwĩĩtĩkia na gwĩtĩkĩra gũcenjia na kwa kwĩingĩria na maũndũ marĩa mathũkagia andũ. No ũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ na andũ acio gũtirĩ kũndũ magũtwaraga, andũ acio matigũteithagia. Wĩheri gatagatĩ-inĩ kau ũkuhĩrĩrie mũndũ ũramenya nĩ ahotete gũthondeka mũtũrĩre wake, nĩ ahotete gũkinyanĩria cioneki ciake nĩgetha nake ahote gũgũthondeka. Nĩguo rĩu nĩ kiugo kĩa mũico ndagĩka nĩ ciathira. Thank you. Rĩu nĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ twĩtagwo Emso Sako na wĩra witũ nĩ andũ gũsave mũndũ akaregister na 500 ũgacoka ũkanjia gũsave o mweri 2000 ũgasave mĩeri 6 kũringana na savings ciaku ukaheo maita 3 ma savings ciaku.
riu nie uri ngiuga ni andu majoin sako andu ingi magurite migunda makahota guteithika kugera kuri sako eno angi makagura nduthi angi makagura ngari na miturire ya andu igacenjia tondu bata wakwa na gikeno giakwa ni kuona Ngai akihuthira andu mahote gukinyania ciao tukoragwo thiini wa www.emsokenya.co.ke. Thank you. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ na ũcio wĩtagwo Ruben nĩ egũkorwo akiuma na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokererio nderwo nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka rĩngĩ ndagĩka 15 tondũ nĩ twatinia ndagĩka ciaku. Ngai nĩ akwendete mũno na ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.